Mathaa-inĩ ma mĩaraho ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha, Mwikuirwo Nuru Murshid Mahfudh arĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩrĩ. Mbere ya mũcirithania Florence Macharia, mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti ũheo ihinda rĩa thiku ithatu niguo mahote kurikiriria uthuthuria wao mbere ya Mwikuirwo ũyũ ahinguriirwo thitango ya gukorwo na ndawa cia kurebia mũgarũ na watho. Wakiri wa Mwikuirwo Wangira nĩ areganire na ihoya rĩrĩ rĩa kuhingira Nuru thiku ithatu, kuria erire igoti ati Nur ni mũritũ na ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ. Hamwe nao, Wangira nĩ erire igoti nĩ marĩ na wĩira mũiganu wa kuonania ndawa icio nĩ cia mũteti wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Unfortunately, you have not been told how the respondent's freedom will affect the weighing and sampling of these substances. If she has to be present during the said exercise, she can do so while on bond. Naguo mwena wa thitango utongoretio ni Anthony Musyoka ni wĩrire igoti ni ũrabatara ihinda rĩiganu rĩa gũcokanĩrĩria riboti yao niguo makorwo na wĩira wa kuhingurira Mwikuirwo ũyũ thitango. We are praying for 3 days, that is Thursday days, that the respondent hearing shall be placed at Port Police Station to ensure full cooperation with the IO as it proceeds with its investigations. It is of paramount importance that the IO makes a finding as to whether she is a distributor or is working together with other people. Nuru Murshid aikirio ngono itũra-inĩ rĩa Utange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha mũthenya wa Juma kiumia kĩhetũku nĩ maabitha borithi cia kũhũrana na thuguri cia ndawa cia kurebia thutha wa birigiceni ya gĩkĩro kĩa igũrũ kwambĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndawa wa Gathungu.